Bishop Wauga ati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ageka kuhituka thĩ ũyũ rĩ nĩ mũthure nĩ Ngai na nĩ ũndũ ũrĩa njaragia ndirĩ ndarĩ matũhũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ andũ manengerwo kĩrĩa Ngai arenda na wandũ meke atĩa marenge. Asante thenge muno Bishop Ben kayaro kũrathima na we nĩ ngũtĩĩte mũno nĩ ngwendete na nĩ ngũtũra ngũtĩĩte na he kaũndũ wa gweta na ndona no wega ndona tũrĩ ũguo atungatĩri arĩa kũrinũme mũno wetha marũgano mũtungatĩri haya sioneri atungatĩri arĩa mwena ũyũ kũrinũ okay basi nĩwona inyuĩ nĩ inyuĩ arata akwa tondũ karai tondũ thimũ-inĩ yakwa ngwĩciria ndĩ na kĩndũ 800 ma kũrĩ rĩu nĩ gũtigwo na kĩndũ igana na 50 poleni sana Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩtũgũthiĩ kũnene na kũrinwo no aitũ na nĩtũna kũrĩa kũrinwo mekũgwa makwendete na tũtirĩ mara na tũgũtũra twendanĩte na Ngai agũteithie haha thutha he handũ tũngĩaka ikũmbĩ rĩa Ngai ũkĩo hingũre gũtiwega hingũre ikũmbĩ rĩa Ngai haha nĩ mũbishopu nĩoke hingũre ikũmbĩ rĩa Ngai na tondũ raini ĩyo nĩ yaku ndĩrĩ mũndũ ũngĩ rĩu we nĩwe akibishop wa ikũmbĩ rĩa Ngai nĩkorwo rĩrĩ o haha rĩu ũhoro ũgĩthiĩ wega ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga no mũnini mũno nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa Ngai arĩtie naguo na Ngai nĩaugĩte na nĩngwenda mwĩtĩkie mũno Ngai nĩaugĩte andũ arĩa othe magaka kanitha ũyũ Ngai nĩakamarathima mũno na arĩa makĩnyitithania na igongona rĩrĩ Ngai nĩakamũrathima no ũkorwo rĩngĩ no njage kũgera rĩngĩ na kũringana na harĩa ũgwetereire no harĩa tũkũgera gacĩra karĩa tũkuona gakũgerera mwĩtĩkĩre tũgere gacĩra karĩkũ bata nĩ wĩtĩkie atĩ ũndũ weka Ngai nĩagũkũrathima mũthenya wa rũciũ tũgakorwo gũkũ nĩkuo tũgathoma ithuothe nĩguo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ arata aitũ maraumĩte kũrĩa diaspora na mathaa nĩ tũrona nĩ matũtirĩgĩte mũno na nĩ wĩrĩ mweci mwe kwaria atĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka atĩa ũngĩaria rĩu no bishop ũngĩringana na kĩrĩa brother no ũbatie ukatu lakini mundu wa Ngai usimamie wale wengine wote kwa sababu tuko na watu wengi sana hapa kwa diaspora. Tuna Mr. George, tuna Ann, tuna Lucy Maina toka Lebanon na wako wengi sana. Ona thogu akimarenda gago kariu kinya marandika message maroria no metekeri magaithanie na thimu kamera mathaa no mathiete no nĩ tũkũrora MC kaũndũ kau kũrĩa egwĩka rũgamĩrĩra andũ othe a diaspora arĩa othe megũkũ na arĩa menja Mwathani amũrathime. Kwa majina naitwa Robert Njoroge natoka US state ya Georgia. Tunakuwa na diaspora na tunafuata reference kwa sababu sio wengi wangeweza kufika, mimi ninawakilisha. Tunakupenda sana na tunakuunga mkono. Ile yote ambayo imebaki tunataka kueleza hii Injili, tuko pamoja. Hai, wewe ndio unarejea. Ndio muno, wale wengine tu wacha wasimamie, si ndio? Kwa sababu ya muda na saa.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Majina naitwa Robert Gloria. Nilifika kutoka Ghana jana asubuhi. Nimekuja nikajionea na nimeshikana na hii madhabahu. Mungu atanibariki, atawabariki kama vile amebariki Reverend. Asanteni sana. Asante. Mungu awabariki. Tuna wengi mno na online ya mradi. Tuna Madam Esther. Hebu simama tu fanya leo kwa. Huyu naika yote kelema. Muhorera hilo hilo wengi. Huyu Mungu amebarikiwa sana. Simama tu. Ndio kama tu muhorera hilo wengi. Nicho ndio nani ugeenda nini? Motumio shurata wito muno wa kanitha wa family yakwa na ndiwe kura twikirire carpet ino yo. Enda kini tawira mwega. Kando na carpet ino ni kuri maundu mangi maingi muno ekite. Ngai arokurathi mana wikirira. Na tondu mwigite maundu maingi. Nigetha mwithike kanitha ro wa mugambo. Rangi uyu ithui gutire ona teni turahuthirire kuri wothe. Madam na mwe guko. Leo kura hakire rangi wothe na arariha aruti ya wira tondu guri go Ngai ekaga. Tondu gukora gikya mwana. Amen. Karota diga corona ke iguru gaka. Getha mone. Ora kalito matawe ni rona. Taimajini gaka twaguriro ni muhindi akimona gere gwera kunyitira na kigogona na ndiye amenyaga ona ndio ikana nigekira ona ndio ndigaki ndiwe watutaragiria na akiuga ni kwirutira yani kinya muhindi fiu na tuliaga Ngai yake ng'ombe anayutira kunyitira na kigogona no muhindi agukora kusirini ainaga koromo no kira Ngai yake na imagine nyitira na kigogona kuko ni kwenda kuga Ngai amurathime na mwike maundu mega na tuna madam Lea akwati haya na wengine mkono wangu mahurera ino wega asio wengine wengine wameenda andu acio ni andu anene muno na ni andu abata aria makoragwo me jaji kule Kilimani na nitule kulirai mheshimiwa Dennis Waweru Lwega. Asante thank you muno negwendete muno muthuri ucio undu uria kumwira tone ndariki na mheshimiwa tondu tuguthi turikitie nigetha magithani ni njue mundu wothe ukunyitithania na uria mugambo wa Ngai waumire ukuma gukora kirani niĩ ndinoka yundu atĩ twĩna harambĩ hakuna harambĩ ũngĩrora kanitha ũyũ kũrĩa wakĩtwo na njĩra ĩrĩa tũgerete ona gũtirĩ harambĩ nĩ Ngai ũthurĩte kĩ andũ na andũ aingĩ nĩ marathimĩtwo mũno na niĩ nĩ njũĩ ona rĩu Bishop auga atĩ Mheshimiwa Kalonzo mũcio angĩkaga kũhĩtũka thĩ ũyũ rĩ nĩ mũthure nĩ Ngai na nĩ ũndũ ũrĩa njaragia ndirĩ ndaria matũhũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ andũ manengerwo kĩrĩa Ngai arenda na andũ meke atĩa marenda mũririkane 2022 ndekĩraga nguo cia makunia ũkĩhũra kĩndegenia ngĩkwĩra mũtitige nĩ mũkarĩa Ngai arauga nĩ gũkaritũha Ngai arauga nĩ gũkaitũ nĩguo mũtironagĩra bingi biũ no mũkĩaga kũnjigu ũmũthĩ ũyũ rĩ mugaga kama mũgĩathikĩrĩrie ona rĩu rĩu atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ Ngai arenda mũndũ ũtaitithĩtie thakame bũrũri ũyũ Ngai arenda mũndũ mũrĩmũigua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anyitĩtwo Ngai watwarĩtwo igoti-inĩ na ithe ndagakorwo thirikari-inĩ agagũtwarwo nĩkĩ tondũ ndendaga ndaiyaga kĩndũ kĩa mũndũ we endaga
kwiyethera na gutungatira wa Kenya. Amen. Etu ni na muratiri mundu ni muthure ni Ngai. Amen. Na ucokerera ringi atiriri na muigwe na mwarega kuigua no mukaririkana Reverend Nyanjiri mundu uyu ni muthure ni Ngai na niwe Ngai arenda mwitikire Ngai amuteithie na mwarega kinya riria Ngai akaheana uthamaki wa mugwanja na ithiri turari mwira uguo na mwicirie iguru wa mundu uyu na wecimwa aria angi othe twina arata aitu muno mwecimwa Rigathi wa Gachagua twina Uhuru Muigai wa Kenyatta na acio angi no ndamahe uhoro kinya thirikari-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta etiguo na ngimwira uria mugaikara ndimwire mutigetikire mauti Kenya kugie mbara nyitanai na mwendane Ngai amuhotanire. No mwarega kunyitana wona mwarwa kiu muraga mutirenda waikara rucini muge Ngai twekiria ate koguo hena roho ututegeire mbara-ini no twetikira kunyitana mwage mbara mutuge kindu kimwe Rigathi wa Gachagua na andu acio angi na bebe Ngai amuhete twetigire kumirumirira na atongoria aria angi no kinya Ngai atunengere president mwega utari waitithia thakame 2027. Amen. Na hiyo sio mimi, sio ni Mungu wanga. Amen. Ndio hiyo, si nilikuwa nimekwambia mheshimiwa, si umesikia? Sasa mambo yako ni kilia. Wewe uorera. Wewe mwetikira nejo tugothi kunene. Undura kwenda tuke mufia. Ona onebe kwenyitithania na kigongona kia Ngai agikorwo muthure. Uria wothe muthure enyitithania na kigongona kia Ngai tondu guo niguo Ngai augite na giki ni kirathimo kia mbere gia kigongona giki. Undu uria urenda gwika na uria urenda kwariria Ngai na uria urenda kurikanira na Ngai rikanira nake wi guku thiini. Sawa sawa. Koguo na kiri uraruta ta uria twitagio harambe-ini aca we ni urikanira na Ngai wa urikanira na Ngai waku na njira ni kwagira mugitiga mohoro kwateithĩrĩria maundu ta maya ma nyamuici speaker ici kamwiria Ngai ateithie tugĩe center haha ni ndona kwĩna kĩrathimo gĩa Ngai mwecigua ndene ciwawe Ngai akũrathima nĩ mwona mwecigua ũyũ rĩrĩa ndaugaga thirikari ya Uhuru tamu ya mbere gakorwo ĩ njega tamu ya kerĩ nĩ gũkagĩa mbara ũyũ nĩwe mwecigua wa mbere kũnjĩta athikĩrĩrie huyu ndio mheshimiwa wa kwanza. Hata wakati nilikuwa natabiri Kenya dunia mzima kuna ubaya unakuja, huyu mheshimiwa ndio aliniita akanisikiliza, kaniambia nani na itawezekana ubaya gani? Namwambia dunia mzima kuna ubaya unakuja, watu wanakufa, makanisa itatingizika. Mungu anasema president aitane maombi tuombe. Na Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Ndio wende Ngai. Na ndobererisha bano sitete muno. Leo njiraga, hau ndio ragire. Ndio ragire igoro ragate. Jugege kwa mwamurarine na mutaka uromega. Atitirenda kwiga weciru waya. Ndio ndo maundu matiganite. No ni tondu wa raini iyo, no meki mogona ini. Kiria maendo na umenyitithania, mainoke no mutani wa Ngai. Amen. Amen. Tupigie Reverend makofi mazuri. Asante. Simama tu hapa Reverend. Ningeomba tutumie tu dakika tu kidogo kulingana na vile amesema. Kwa sababu anasema hili ni kanisa la sauti. Alisikia sauti kutoka kwa Mungu. Na Mungu akasema akipe mwenye atajishikanisha, si ndio? Sawa tu. Nasikia mkisema sha. Nasikia like sasa na wenye watajenga hakika watabarikiwa. Na nuru ya kuikali sijui venye litafanya kwa sababu waheshimiwa bado hawajaongea hata kidogo. Lakini kuna kitu huwa tunajua. Na kibisho tunajua hivyo. Waheshimiwa wakiongea hiyo mambo inamalizikianga tu hapo. Wakimaliza hawa watu wengine sasa wanaonanga hakuna haja ya kukaa tena, tunatoka na hao.
nilikuwa nataka tuwe na wakati wa kutoa hiyo pesa ama kujichanganya na baba. Amekubali. Mheshimiwa, umenikubalisha. Horai Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Oparanya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mranzo, Muriuki, ni wengi hata kanisa nakuona hapa. Wewe ni MCA. Namuona hapa, tumpigie makofi mazuri. Kanisa libarikiwe sana. Sikuwa na kuona, lakini niliambiwa umekuja. Na wewe kanisa, hata kama hajawahi kuja hapa ni mara ya kwanza, anatubanga bibi yake every Wednesday. Kwa hivyo hii kanisa inakuja. Barikiwe sana. Tondu ule kuika na ule kuanjeria ni gushike kwa mwana watu katili. Tugie tena na mutaratara mwega. Atukatiri yote ale meguku. Tiga hema bishop. Hau haba hekalu ngo. Atukatiri yake yote gohoya tuwa na iguru. No watu tusimame. Tuwa metu na iguru. Wamenya tuwe mutukatiri. Na nä Ngai wako itire na nä Ngai wako thuri nginya me mwena å yå bata wä må tungatä wamenya tu nä Ngai wako itire na nä Ngai wako thuri haha nä hanene må no rekei twambate haha igå twambate